Rucini rwega turacokia ngatho kwi Ngai na ni undu waku ukorwo ukinyitanira na ithuĩ gucagura Kameme TV. Ngacokeria Ngai ngatho tondu ni agucagurite ukorwo uri umwe wa aria me muoyo. Ngwiraga hindi ciothe ndukaneire na ndukanemene, na ngakwira ati jeshi ya Ngai mundu uria ugeragira mathina-ini maingi muno, Ngai ni akoragwo amucagurite tondu ni amenyaga nowe ungihotana. Tiga guthiaga hindi ciothe ukiriraga, tiga hindi ciothe guthiaga ukingirikaga, tiga guthiaga hindi ciothe ukihanaga to gucoka thutha. Ciana cia Isiraeli riria ciakoragwo igithie kuria ciathiaga bururi wa kiraniro, ciathie ikihitagiria Ngai ikinugunaga handu mari mathianga na wiki anga na mweri, mathire na miaka mirongo iyo yothe. Tiga gukorwo ukirahiria irathimo ciaku, umiririe na ukenage. Ririkanaga Ngai maria anagwika riria agwikire wega, cokagiria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria agwikire hindi iyo, no mucokagirie ngatho ni undu wa maundu mega maria meguthie na mbere na gwikika. Tiga kuroraga nduma-ini anga ki nduri na mbeca, anga ciana ciaku ndui iguthie thukuru atia, anga mwana waku ni anyuire njohi. Cokeria ngatho Ngai ngatho thiini wa hatikaini iyo uri, na ni egukorwo agikenio ni maundu mau mothe. Tiga kwira na ndukanemene, tigaga hindi ciothe kuinama ngoro ati ona nducanuraga njuiri, ndwikiraga nguo, ukira ugekira your Sunday best na ugakinyukia. Thina wa andu ati ona ungimonia maithori ni gutheka mathekaga, koguo kaba umonie wina gikeno, ugacoka ugaturia maru ukera baba wanyu haha mwathani Ngai ni kuhinyirika ni guthira ndirathira mwathani uka na ndugatumane njiguira tha. No waumagara nja tiga kuonania ati wi muhutu, anga nduri na ki nguo ndungikira, nducenjagia na wina nguo nyingi. Wihurage mucaino, ukekira nguo iria wendete, ugathie ukehaka maguta, ugacoka ugacoka nyumba, ugetha wira, ugacoka nyumba ukanyua turungi. Ngai no egukuonekanira na ugacokia ngatho. Ngai ni thengiu ni undu ni ndathie na maguru na ndacoka. Ngai ni thengiu ni undu wa maundu macio mothe mega unjikaga, na ni egukurathima na ni makerorera na mone ati Ngai ni aturaga muoyo thiini wa muturire waku. Hallelujah. Njĩtagwo Wangeci Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, na riu thiini wa kurunga igiri twina Honorable mundu gwitwo Honorable Honest Mbugua, ni mucabithia wa mabuku. Thina munene muno muno uria thirikari ĩingĩrĩtie andu. Thirikari Uhuru Muigai wa Kenyatta mena bata munene muno na irongoreria riega muno ria guthomithia ciana citu, gucicenjeria miturire yao. No thina uria matarakimenya ati ucabithia wa mabuku ni wathukanire biu, ugakora ni wonete mabuku maihuire mahitia, ugakora kwina mathina maingi muno. No mbere yo tutire tuona uhoro ucio wa mahitia ma mabuku, tondu mabuku nimo tuba wa kunora ciana. No angikorwo mabuku mau mwana egukora mahitia ri, egucoka we umwire ta muciari ena mahitia kana mwarimu atia, ni egutwira atiriri ni ha ruhiu ruu rwaingiriire igeca na thirikari ingicoka haria yaumire atia mabuku mega. No mbere ndayo reke twambe tumunyite ugeni Mr. Mbugua. Good morning. Good morning to you. Uhoro wa gwaku? Ni mwega muno. Naikuru ni kwega? Naikuru ni kwega. Wokira thaa 10. Ndokira thaa 10. Nigetha ngihota gukinya guku ihinda riria riagiriire. Ni tugiikite muno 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 tugietha mundu ungituhe thina na anja ya kiuria gia atiriri, mabuku marageire mahitia thaa ici niki? No mbere ndaya ri, no twende kumenya atiriri, Honorable Honest Mbugua no geithanie kamera namba ĩmwe, mere ritwa riaku, niki wikaga, umite ku, na nigetha twambiririe. Thengiũ muno. Ritwa riakwa njĩtagwo John Mbugua Honest, na gwitũ nĩ Naikuru itũra ria Bahati, na ngoretwo niĩ ndĩ mwarimu wa gĩthũngũ na literature, ngũthomithĩtie matukũ maingĩ, ngĩcoka ngĩtiga ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia mabuku. No indo icio ciothe nĩ ũrakĩona nĩ itwaranĩte. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũheaga compensation inya na gĩbũgũ. Ĩni angĩkorwo ndũkũhota gũkĩandĩka wega rĩ, tũgũgĩkũhe marks nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Na rĩu ngĩendagĩria mabuku kũrĩa Naikuru taũni. Thutha wa matukũ maingĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio. Naikuru taũni handũ hetagwo atĩa? Ĩtagwo Kenyatta Avenue. Nĩ nduka igĩrĩ kũu thĩinĩ wa taũni na harĩa hakuhĩ na Nakumatt. Wow. Nduka ciaku ciĩtagwo? Honest Book Center Limited. Inyuĩ nĩ inyuĩ wauma ta twĩre atĩrĩrĩ rũgano rwaku rũnini. Wa ũkiuma warimũ. Wathomithirie nginya? Ndathomithirie mĩaka 10, ndathomithagia gĩthũngũ na literature, ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ ĩndũ yetagwo KIAE, ĩtagwo KICD. Ĩyo nĩyo nĩ approvaga mabuku, mabuku ĩkona ũrĩa mandĩkĩtwo kana mandĩkĩtwo wega, ĩgagĩcoka ĩgakĩhĩtũkia publishers magathiĩ maka publish mabuku, ma publish mabuku na booksellers magathiĩ makoya makenderia mathukuru. Haya, nĩ warutire kũu? Ĩni. Na kuo kũu warutire gwa kahinda kaigana? Ndarutire mĩaka 3. Aha. Nĩkĩ gĩatũmire wende gũkorwo ũgĩthiĩ kũruta wĩra kũu? Tondu wĩra wa specialization yakwa Ĩrĩa njĩkĩte na ngaigua atĩ ũcio nĩ ũndũ ingĩhota kũruta na kuo ndetirwo kuo na tondũ nĩ ngĩrutaga wĩra ũcio na nĩ ndĩkĩũĩ wa gũthiĩ gũkĩrora andũ arĩa mandĩkĩtwo mabuku gũkĩmenya nĩ marĩkũ mandĩkĩtwo na njĩra njega nĩ marĩkũ mara meet the standards. Rĩu nĩkĩo ndakĩhotire gũcoka gũkorwo ngĩthiĩ kũruta wĩra kũu. Ũgĩcoka ũkiuma? Ngĩcoka ngiuma ngĩthiĩ biacara. Nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ biacara? Kuma tene niĩ ngoretwo ngĩenda gwĩka biacara. Na ngĩkĩenda kũruta biacara ĩrĩa ĩrĩ yakwa. Nĩguo. Tondũ mabuku macio no mo ndagĩtũrĩra namo na gũthomithia. Koguo no nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ raini-inĩ ĩyo yakwa tondũ nĩmo ngĩendagia. Koguo niĩ ona ngĩendia mabuku ndimendagia ta ahũri a biacara kawaida. Nyendagia ona no mũciari no oke hau na ndĩmũtarĩrie ndĩmwĩre ibuku rĩrĩ nĩ rĩega gũkĩra rĩrĩ tondũ nĩ ndĩmoĩ na ndĩkĩrĩ mwarimũ. Nĩguo. Niĩ kĩrĩa kĩratũmire tũgwethe mũno mũno rĩ, nĩ haha twakora mahĩtia maihũire mabuku-inĩ. Ithuĩ mũkenya wa njikũ na mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ na mũciari rĩ, ndamenyaga atĩrĩrĩ, no mabuku macabithio, no ũcabithagia, magacoka magatwarwo kũ, no ũcapurayaga. Tũrendaga kũmenya kĩhumo gĩa thĩna wa mabuku gagĩkoraga nga thaa yandĩkĩtwo thaa cigana na ti thaa icio, anga mũndũ mwana wa wanu arathomithio maũndũ nginya atagĩrĩire gũthomithio. Thĩna wĩha? Nĩ tuge hihi kwambĩrĩria mwaka wa 2014 nĩguo thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ĩkiuma na idea njega mũno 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 mũno, idea njega mũno ya gũteithĩrĩria ciana tondũ nĩ ciana nyingĩ itahotaga kũgũra mabuku, itahotaga gũthoma, na idea nĩ njega mũno tondũ nĩ gũteithĩrĩria ciana na andũ othe mahote gũkorwo magĩthomithia ciana ciao nacio ciana citũ cihote gũthoma. Rĩu magĩtuĩka nĩ thirikari nĩ kũheana nĩ kũrũgamĩrĩra. Yambĩrĩirio harĩa thutha hĩndĩ ya Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩguo free education yambĩrĩirie. Uhuru nake agĩũka akĩendereithia mũno akĩhe nginya secondary, no rĩu warĩ mũbango mwega mũno na idea njega mũno ya kũhota kũnina poverty. No rĩu kĩrĩa tuonire kĩna mahĩtia nĩ implementation. Program ĩyo ya implementirwo na njĩra ya haraka. Publishers matiaheirwo time cia kũhota kũpublish mabuku mao na njĩra njega, maheirwo time nini mũno. Gũgĩcoka mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo, mũtaratara wa kuma tene ũrĩa watũmagĩrĩrwo, authors makaotha mabuku, nao publishers makapublish mabuku, nao KICD ĩka vet mabuku macio. Ya vet nao publishers makapublish, marĩkia kũpublish makanengera booksellers, booksellers nao makenderia mathukuru, mathukuru makaoda. Ndĩrenda ũke kahora bwana bwana Honest. Haha wauga authors nĩ andĩki. Nĩ andĩki. Andĩki nĩo mandĩkaga mabuku. Andĩki nĩo mandĩkaga mabuku. Andĩki mathurĩtwo nĩa? Andĩki mũndũ wothe nĩ arĩ rũtha rwa kwandĩka mabuku. Bata mabuku macio ũkorwo ũkĩhũthĩra ũkĩmandĩka nĩ ũrorete syllabus ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthomithio o kĩrathi o kĩrathi. Rĩu wanyita syllabus nĩ ũkũ make sure atĩ nĩ wathiĩ na nĩ warora content ĩrĩa ĩ syllabus ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ KICD. Rĩu okorwo wĩ mwandĩki, syllabus ĩrutagwo nĩ KICD. Syllabus. Koguo andĩki mathiaga KICD kana mena rũrenda? Andĩki rĩ, mũndũ onawe ũngĩenda kwandĩka no wandĩke mabuku. No kĩrĩa ũkwamba gwĩka no nginya woe syllabus nĩgetha wandĩki waku ũkorwo nĩ ũrafollow syllabus ĩyo, tondũ syllabus ĩyo nĩyo nĩyo ĩcokaga kũgeria gũtũmĩrwo kũgeria kĩgeranio kĩrĩa gĩkagwo, tondũ no nginya harĩ content ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ KICD na ĩ thĩinĩ wa syllabus. Haya, ũkarora ũkandĩka mabuku. Wandĩka ũkamatwara kũrĩkũ? Wona wandĩka mabuku rĩ, na tondũ ũngĩendia mabuku we as author rĩ, nĩ ũkwenda wendie through publishers. Rĩu nĩ ũkũgĩa na contract na publishers. Ũkamenya ibuku rĩakwa rĩkwendio nĩ publisher wĩtagwo Oxford, ũkwendio nĩ Jomo, mũkaiguanĩra we. Kũrĩ handũ twarũga. Author andĩkaga agatwara KICD. Author ndatwaraga direct. Ambaga akagĩa na contract na publisher. Rĩu agakorwo mabuku make tondũ nĩ arenda mendio through publisher rĩ, makagĩa na contract na publisher. Akaotha mabuku make through certain publisher. Magathiĩ KICD. Publisher agagũtwarĩra KICD. Rĩkavetwo rĩkaringithanio kana nĩ rĩrafollow syllabus rĩna content njega, rĩkahĩtũkio. No rĩkũhĩtũkio rĩrĩ rĩa publisher. Ona gũtuĩka we nĩwe otha. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu niĩ ibuku rĩakwa rĩa publisher, niĩ rĩa publisher Honest, rĩa publisher ũrĩa ũngĩ, rĩkaigĩrĩrwo metha nĩ Ĩkaigĩrĩrwo, KICD. Ĩĩ. Magavet, Ĩĩ. makona rĩrĩa rĩkũhĩtũka, Ĩĩ. makahĩtũkia. Makahĩtũkia. Ehe. Rĩarĩkia kũhĩtũkio rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo rĩrahĩtũkio rĩkoretwo rĩahĩtũkio rĩrĩa Oxford, for example, Kenya Literature Bureau, KRB, Nĩguo. mahĩtũkagio mabuku matandatũ o every subject. Yes. Mahĩtũkio me mabuku matandatũ rĩ, rĩu thukuru kana arimũ magathiĩ magacagũra. Okorwo nĩ mwarimũ akaona atĩrĩrĩ, chemistry niĩ ngũthomithia na ibuku rĩa Jomo Kenyatta, Yes. nake mwarimũ ũngĩ akauga niĩ ngũthomithia na rĩa Oxford, Nĩguo. nake mwarimũ ũngĩ akauga ngũthomithia rĩa ũguo ũguo ũguo, nĩguo gũthiaga ũgagĩcagũra. No rĩu haha thukuru itiaheirwo kamweke ga gũcagũra. Twathi gwĩ publisher rĩ, twauma gwĩ publisher rĩ, nĩ macagũrwo, no supplyaga? Nĩ booksellers. Oh. Hĩndĩ ĩyo gatene, no ũmũthĩ. Tũrambĩrĩria na mũbango wa tene. Ĩĩ. Nĩ booksellers. Nĩ booksellers. Koguo publisher mahĩtũkio merwo nĩwe Oxford. Ĩĩ. Rĩaku nĩ Booksellers- rĩrahĩtũka, ĩĩ. Booksellers makorwo mahĩtũkagio nĩ a? Booksellers rĩ, nĩ andũ independent. Okay. Nĩo publishers mahũthagĩra gũ supply ma, tondũ me bũrũri mũgima. Nĩguo. Koguo ũngĩenda gũ supply Mandera, nĩ kũrĩ bookseller kũu. Okay. Ũngĩenda gũ supply Turkana, nĩ Good. kũrĩ bookshop. Nĩndanyita. Rĩu agoka akagũra agatwara nao cukuru ya yarĩkia kuonda mabuku mao, Ehe. nĩo megũcagũra nĩo megũcagũra bookseller Bookseller. ũrĩa mekũgũra kũrĩ we, nake Good. akagũra Rĩu kũrĩ nĩ publisher. ndanyita. Ĩĩ. Pub, kwĩna author, Ĩĩ. agatwara gwĩ publisher, Ĩĩ. publisher agavetwo nĩ KICD, Ĩĩ. KICD ĩgacokeria publisher, Ĩĩ, aka publisher publish. agacagũra booksellers, Ĩĩ. nao booksellers rĩ magacagũrwo nĩ mathukuru. Ĩni. Good, ũguo nĩguo warĩ Ũguo mũtaratara. nĩguo warĩ mũtaratara. Ehe, thaa ici? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, thirikari ĩthiaga direct kũrĩ publisher. Kuma rĩ? Kwambĩrĩria hĩndĩ ĩno Honorable Matiang'i atuĩka minister, nĩwe warehire ũgarũrũku ũcio, akiuga kwĩna collusion gatagatĩ-inĩ ka mwarimũ na bookseller kũrĩ mabuku, mbeca nĩ irarĩo hau. Okay, na nĩ akĩanjĩrĩirie kuga ĩhĩrĩ thirikari nĩ tũrona nĩ ithuĩ tũrĩ supply mabuku. Nĩ twathire gwake, niĩ ndĩ ũmwe wao. Mũgĩthiĩ kwĩ Matiang'i? Tũgĩthiĩ kwĩ Matiang'i na tũgĩka mũcemanio KICD na tũgĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩma nĩ tũĩ o handũ o handũ hatiagaga andũ erĩ atatũ Ungumania. mangĩka mĩtugo ĩyo. Nĩguo. No rĩu tũtingĩthũkia system ĩkoretwo ĩho mĩaka mĩingĩ, structures icio ciothe, Nĩguo. nĩ ũndũ wa andũ erĩ atatũ maracollude. Nĩguo. Koguo ũrĩa twagĩrĩire rĩ, tũkĩmũhe mũtaratara witũ ũrĩa ũkũhakikisha atĩ ithuĩ twĩ booksellers, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩ-involve na malpractices Ĩĩ. gatagatĩ gake na Mwarimũ. na mwarimũ, nĩ tũkũmũ blacklist, Nĩguo. tondũ nĩ gwĩkagwo auditing. Nĩguo. Mbeca thirikari yaruta mbeca rĩ, nĩ ĩcokaga ĩgatũma auditors Ĩĩ. kwĩ macukuru, koguo kũmenya mũndũ ũrĩa mwarimũ ũrĩa ũtagũraga mabuku makarĩa na bookseller nĩ Koguo raithi. Koguo igeria, bwana Honest, igeria rĩa Matiang'i rĩarĩ kũnina ungumania wa gatagatĩ ka Nĩ mwarimũ augaga na nĩ kũrĩ andũ mareka ũguo amwe. Ehe, ehe. Na rĩu ũrĩa augaga nĩ kũrĩ cukuru ikoretwo ikĩheo mbeca na itigũraga mabuku, Yes. koguo matirĩ marahingia ratio ĩrĩa Nĩguo. ĩheanĩtwo. Ehe. Na tũtiakararie tondũ no kũgĩe andũ erĩ kana atatũ Nĩguo. mareka ũguo ona Haya. sector, ona ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ, andũ erĩ atatũ ndũngĩkaga, ndũgĩkĩaga mũndũ ũreka ũguo. No Rĩu ti andũ. nĩ haha cenjirie? Rĩu ũrĩa gwathire rĩ, nĩ augĩte nĩ tũkũgĩa na forum, tũkĩmũhe proposal citũ ũrĩa tũngĩhota gũ streamline na kũhakikisha atĩ mwana nĩ arakinyĩrwo nĩ ibuku rĩake na gũtirĩ andũ mareka maũndũ macio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mathukuru nĩ maku as ministry, mũveti mũoditi arimũ aku, na ithuĩ booksellers nĩ members aitũ, ũrĩa ũkuonekana nĩ aracollude na mwarimũ rĩ, nĩ kweheria kweheria, Yes. gũtigwo andũ arĩa honest, andũ arĩa clean, mendere gũ supply mabuku. Good. No rĩu atwĩra nĩ egũtwĩta forum, ndatwĩtire, ithuĩ tuonire nĩ implement, na rĩu nĩkĩo thĩna wokĩire hau. Rĩu ona kuona mabuku mena mahĩtia, kuona mathĩna macio mothe tuoneire wokĩire hau, kũgĩa na mabuku kũgĩa na mahĩtia tondũ macabagwo haraka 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 na Kaba. matirĩ na mũndũ ũramarora. Haya, watũtarĩria system ya mbere wega, bwana Ĩĩ, Honest. Ĩĩ. Watwĩra kwambĩrĩria mbere nginya mũico. Ĩĩ. System ĩno ĩngĩ, nĩgetha mahĩtia moke thĩinĩ wa mabuku thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, makauga nĩ thaa 9 cia ũtukũ ibuku rĩkiuga ũguo rĩ, thĩna wokĩire mabuku-inĩ kũ? Ũndũ wa mbere rĩ, ũndũ ũcio wa gũtuĩka nĩ thirikari nĩ kũgũra mabuku direct kuma publishers rĩ, matiaheirwo time. Kwambĩrĩirie mabuku mambĩrĩirie gũsupplywo January, na haha thirikari nĩ yauga mweri-inĩ wenana atĩ publishers thirikari ĩrĩgũraga direct ĩgasupply cukuru. Thirikari ĩkiuga nĩyo ĩrĩsupplyagĩra. Nĩ ĩrĩsupplyagĩra. Ĩkĩruta aya booksellers. Ĩkĩheria booksellers. Na haha rĩ, tondũ structures ĩyo yaciatũire mĩaka mĩingĩ nĩ ciarĩ na ciarĩ very smooth. Rĩu haha publisher erwo atware ibuku rĩake for vetting na aheo mĩeri 3. Oh, harĩa tondũ hatiarĩ na time. Ĩndĩ ũrĩa na time. Tondũ tiguo gwagĩthiaga tene nĩ agĩcenjio. Rĩu haha aheo mĩeri 3 atware ibuku rĩake for vetting na rĩcabithie na supply rĩ mĩeri 3 rĩ. Ndũngĩ expect atĩ nĩ ekũhota kũruta kĩndũ quality. Koguo nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩ rĩnene rĩ, nĩgetha akorwo January na nĩ ta mĩeri 3 akorwo acabĩte na akanengera thirikari distribute rĩ, hau nĩho thĩna wokĩire. So no nginya nĩ tuge nĩ waheo, for example, nĩwe waheo nĩwe ũgũsupply chemistry, we wĩtagwo fulani, publisher fulani, waheo mĩeri ĩno 3 ũkorwo ũcabĩte mabuku ma bũrũri mũgima. Ma bũrũri mũgima. Ma bũrũri mũgima no supply no publish ibuku quality na January magakorwo metiarĩ makaheanwo. Atingĩhotekeka. Ndingĩhotekeka. Ningĩ rĩu haha hatirĩ mũndũ ũrarora kana ibuku rĩu rĩna mahĩtia kana rĩtirĩ. Tene nĩ waroraga rĩna mahĩtia. Rĩu tene twekaga atĩrĩrĩ, we nĩ twauga nĩ waheo order nĩ school B. Ũsupply. Koguo rĩ, mwarimũ number 1 nĩwe ũgũcagũra uge ngathomithia na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ. Rĩu mũthenya waku waheo order ya gũsupply rĩ, wogatwara thukuru. Mabuku maya mothe maigĩrĩrwo haha. Manjie kũrorwo, marore kana mothe mena pages ciothe. Nĩguo. Marore kana quality ĩrĩa maondire nĩyo. Rĩu koguo rĩrĩa rĩna mahĩtia rĩkaigwo kando. Tondũ hena time. No rĩrĩ rĩ rĩthiaga rĩkohwo na carton. Rĩkandĩkwo thukuru yaku haha igũrũ. We wĩ principal ũgetĩrwo ũkerwo mabuku maku ona ndwĩkĩra thĩinĩ kĩrĩ. Oh Lord. Rĩu rĩ, haha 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 ma supplier aneo, publisher aneo rĩ, oka acagũrwo rĩ, macagũragwo kũringana na kĩ? Rĩu hau nĩ thirikari yũĩ, tondũ matwara mabuku mao kwa KICD na KICD ĩkĩrĩ branch ya thirikari rĩ. Rĩu o maroraga kĩrora rĩ, maroraga the lowest bidder, ũrĩa wĩna thogora ũrĩa mũnini piũ. Na thĩinĩ wa procurement, ona thĩinĩ wa tendering, ti lowest bidder ũheagwo. Tondũ to thogora wiki ũroragwo. Ona we ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ gĩothe thoko-inĩ rĩ, to thogora, ũhota gũkorwo na matunda, ta ũkĩrora matunda marĩa me raithi nĩ marĩa mabuthu. Nĩ marĩa magũkaga. Na marĩa moru. Rĩu koguo rĩ, ndũngĩkĩrora thogora no nginya ũrore quality, no rĩ ibuku rĩu rĩhuana na price ĩ hau. No rĩu maroragwo price. Koguo marorwo price, ũrĩa wĩna price nini rĩ akaheo aga distribute. Ngathiĩ akandĩka na benjũ. Nake akandĩka haraka haraka tondũ nĩ arakĩenda gũkĩhingia. Ta rĩu ũngĩheo mabuku waheo rĩngĩ kwĩna student mirioni 1 a form 1. Koguo kũruta mabuku mirioni 1 na ũgatwara mamwe Mandera, marĩa mangĩ ũtware Wajir, marĩa mangĩ rĩu time ĩyo nĩ ũndũ wa haraka haraka ici nĩkĩo mabuku macio monekanaga mena. Kũrĩ handũ ndĩrarĩtie na mwarimũ na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, mabuku mau ona matimahũthagĩra. Marauga kuma rĩrĩa magĩire mahĩtia ma maigire kona, magĩcoka makĩambia kũhũthĩra marĩa ma tene. Na agakiuga kũrĩ mabuku maingĩ mũno matahũthagĩrwo. Nĩkĩ? Rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno rĩ, thĩinĩ wa mabuku marĩa kumagia na mũtaratara wa hau kabere kwarĩ ũũ, macagũragwo mabuku 6 per subject. 6 ma subject ĩmwe. Mamwe mandĩkĩtwo nĩ Wanjikũ, ũngĩ Kamau, ũngĩ Otieno, ũngĩ Kiprimo. Rĩu thuku mahĩtũkio mothe nĩ KICD marĩ 6 rĩ, rĩu mwarimũ wa subject ĩyo nĩwe egũthiĩ mothe thuru macio 6 auge rĩrĩ nĩrĩo ngũthomithia narĩo. Tondũ nĩrĩo ona nĩrĩo rĩna content ĩmwagĩrĩire, agacagũra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndaheagwo opportunity ya gũcagũra, nĩ kũnengererio anengagĩrĩrio. Koguo ona rĩna mahĩtia rĩ, no ekũnengererio. Rĩu arĩrora rĩ, tondũ nĩwe ũtũire ũthomithagia subject ĩyo rĩ, arora ibuku rĩu arĩrora rĩ, akona ibuku rĩrĩ ti qualified. Na tondũ nĩ areheirwo rĩ, rĩu ũrĩa ekaga rĩ, arĩikagia kando. Rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene no rĩahũthagĩra tondũ content itiacenjirie. Nĩguo. Itiacenjirie, content itiacenjirie. Kĩrĩa gĩacenjirie rĩ, nĩ price. Na quality. Na quality. Rĩu ũngĩthiĩ every school ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe haha. Koguo mbuku ici cia cabithagio na ihenya nĩcio cihũire mahĩtia. Mbuku cia tene itirĩ na mahĩtia. Ĩni tondũ cia kerĩ nĩ irabuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na ningĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio weo, koguo nĩ ũgwĩtĩkĩrio choose ibuku rĩrĩa ũkwenda nĩrĩo cukuru yaku ĩkonda kwĩ bookseller. Nĩguo. Koguo kũreherwo ibuku rĩrĩa we ũthurĩte. Nĩguo. No ũngĩreherwo rĩrĩa ũtathurĩte na wone rĩtirĩ na kĩrĩa ũkũrĩiga kando. Na every school ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe haha ĩna kona ĩtaga Matiang'i's corner. Oh, harĩa maigaga mabuku macio marehagwo. Na rĩu ũcio ti hathara gwĩ thirikari. Kwĩ hathara nene mũno. Na kũrĩrwo nĩ mwana. Na kũrĩrwo nĩ mwana. Hathara ĩrĩa nene ya mbere ũgũthiĩ ũgakora cukuru atĩrĩrĩ, cukuru ndĩkaga computer. No nĩ yareherwo mabuku 100 ma computer. Cukuru ndĩkaga French, nĩ yareherwo mabuku 100 ma French. Na nĩ marĩhe nĩ Wanjikũ. Na nĩ marĩhe nĩ Wanjikũ. Ndagĩtinĩtio igoti. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bwana Honest Mbugua, nĩ mũcabithia wa mabuku, nĩ supplier wa na mwendia wa mabuku, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra thĩna ũyũ tuonire mabuku-inĩ mahĩtia maingĩ rĩ waumĩrĩire hana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ njũĩ kwĩna mwarimũ, kwĩna mũndũ wa mabuku ũngĩenda gũkorwo na mũno mũno arimũ no twendere gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ tafadhali, na mũndũ ũĩ biacara ya mabuku na hihi na mũciari we wonete thĩna ũcio wa mabuku, reke tũmetĩkĩrie mahũre thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Hũra thimũ kũgerera namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ maku na nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha twethe kĩhonia kĩa mabuku. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na tũgĩthiĩ na mbere. Bwana Honest, twetereire thimũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Kĩhonia niĩ hakwa na ona ũngĩũria nginya acio macapuraga mabuku, ona ũrĩa ũheagwo tenda ĩyo yothe acapurae mabuku ndamĩendete. Tondũ one, ibuku rĩrĩa endagia ciringi 600 arendagia 250. Koguo rĩ onake ndangĩenda system ĩyo, nĩ gũcokia system ĩrĩa yarĩ ya tene nigetha o mũndũ wothe warĩ stakeholder akorwo akĩnyita kamweke ka wĩra wake. Nĩ mũndũ arekwo arute wĩra wake, othe andĩke ibuku, publisher publish, avetwo, KICD approve ibuku rĩu, ĩnengere publisher publish ibuku rĩu, publisher anengere booksellers display mabuku macio, mwarimũ aheo opportunity ya gũthura ibuku rĩrĩa ekwenda, nake mwana agathomithio na ibuku rĩrĩa mwarimu ecagũrĩire. Tũngĩcoka ũguo rĩ tũkorwo twĩna kĩhonia kĩnene mũno. Hahena time mwarimu nĩ ekuga ndikwenda rĩrĩ ngwenda rĩrĩ, na nĩ akaon resort icio tondũ nĩ ibuku rĩrĩa acagũrĩte. No ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrathũkĩria ciana quality, thirikari ĩgate mbeca nyingĩ mũno, andũ amwe makĩrutwo wĩra tondũ ta rĩu andũ arĩa ithuĩ twandĩkĩte twamabutire wĩra wagĩthirire. Koguo rĩ ona thirikari ĩkiuga nĩ kwenda gũkorwo ĩkĩ achieve 2020 vision rĩ ndiĩ ĩngĩkĩhota gũkũ achieve ũguo atĩa. No wagĩrĩire kũrĩ hathara ĩmwe nene ndona. Angĩkorwo thirikari nĩ gũthiĩ gũcabithia mabuku French ũtware gwitũ thukuru-inĩ Kirima Primary School, Kirima Primary School kũrĩa Njororoko Kangũĩ, ũtware ibuku rĩa French, ũtware ibuku rĩa computer, ũtware mabuku na gũtirĩ rĩ ĩyo hathara ĩgacoke ĩtarwo nũ. Rĩu hathara ĩyo rĩ nĩ thirikari ĩratehe, na ngwĩciria hihi na niĩ no tondũ nĩ njũĩ His Excellency the President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aroragĩra kameme. Niĩ no nyende kũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ ndonire rĩrĩ ciana irekaga KCSE, KCP, arokĩte rũcinĩ rwa tene gũthiĩ kũ encourage ciana icio, katangĩka ũguo aroke rũcinĩ rwa tene mũthenya ũmwe athiĩ auge atĩrĩrĩ, cukuru ndĩrenda mũnyonie mabuku marĩa mũrehagĩrwo. Angĩkora mabuku macio waste maigĩtwo hau kona-inĩ ũguo. Na ũndũ ũyũ ndĩrawaria ndĩna ma tondũ nĩguo kũrĩ. Nĩguo. Haya, tũkĩingĩrĩra nĩgetha tweterere ũhoro ũcio wa mabuku rĩ tondũ nĩ wa makia mũno rĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩerũ kĩraingĩrire rĩ, mabuku marĩa macabithirio namo macabithirio nĩa? Mabuku ma haha rĩ ũrĩa ngwenda kuga rĩ nĩ he handũ hatarĩ raia ya kawaida ĩtoĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, curriculum nĩ njega mũno na nĩ tũramĩenda na nĩ njega tondũ ĩtagwo competence based curriculum. Mũndũ arathomithio kĩrĩa angĩhota gũkorwo agĩka we mwene, nĩ njega mũno in itself. No njĩra ya kũmĩrehe nĩgetha ĩgacĩre niĩ ngĩona nĩ ĩrekwo na haraka. Korwo no ĩkorwo ĩgĩtwarithio Na mũtaratara ũrĩa wa kahora wa kahora wa kahora. Kwĩ cukuru iria ciacagũrĩtwo ciĩtagwo pilot schools, iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩhũthĩka, ciambe ciĩkwo testing, nĩkĩo ĩtagwo pilot schools, mambe mone weaknesses na kĩ, mathiĩ kahora kahora, gradually, step by step. Nĩ curriculum ya bata mũno. No rĩu rĩ, cukuru hena discrepancy igano kana ũtiganu. Cukuru cia private ciambĩrĩirie mũtaratara ũcio immediately, tondũ nĩ private, nĩ ĩkũhota gwĩkĩria. No cia thirikari imwe cireka curriculum ĩrĩa ngũrũ, iria ingĩ ireka curriculum ĩrĩa njerũ. Ta rĩu standard 4 rĩu twĩnawe haha ũguo rĩ, harĩ cukuru iria ciarĩ pilot cia standard 1 2 3 cia new curriculum rĩ, 4 ndĩrĩ na new curriculum. Koguo hena confusion, tondũ rĩu ũrĩa ũraumire standard 3 arathiĩ 4 rĩ, arakora curriculum ngũrũ. Rĩu akĩona atĩrĩrĩ, mũtaratara ũcio nĩ mwega, no nĩ ũgũkorwo wĩna challenges nyingĩ mũno na wĩna mathĩna maingĩ mũno. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria, kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Ngĩma Alice agakiuga atĩrĩrĩ, Wangecirĩ kĩratha, niĩ ndĩragũrithirio mabuku mbuku cia 6,000, mwana ahetwo list makĩingĩra, ngebanga ngagũra ngebanga ngagũra macoka cukuru, aciari magĩtwo mũcemanio matikagũre mabuku, ngĩigua ndahiũkirwo mũno. Watching from Dubai, tũrorete na kũta aciari. Mũndũ nake gakiuga Kenya wũi, Wanjikũ akoimĩrĩra kuma egarũra mwena ũyũ akagũthwo kĩongo oka ũteithio, egwĩka atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Gatweci agakiuga, "Great show, thank you." Ngai Wanjikũ ũka na ndũgatũmane. Mũthuri ũcio, mũndũ ũgwĩtwo comedian agakiuga, mũthuri ũcio angĩteithĩrĩria atĩa? Nĩ kũrĩkĩrĩria. Niĩ ũndũ wothe nĩgetha wagĩrĩre, maũndũ maya nĩgetha magĩrĩre na magacĩre, nĩgetha thirikari ndĩgate mbeca ciayo, Wanjikũ one value for money, no tũcokire mũtaratara ũrĩa wa tene. Mũtaratara ũcio wa tene nĩ ũra make sure atĩ o mũndũ ara play role ĩrĩa ĩrĩ yake, na hau nĩ hegũkorwo hatarĩ na ihenya, mabuku macio matigũtungwo na ihenya, koguo nĩ megũkorwo na time ya kũvetwo wega na gũcabithio na njĩra njega, mage mahĩtia, nake mwana aheo ibuku rĩrĩa rĩmwagĩrĩire. Nao thirikari ĩgakorwo nĩ ĩheanĩte kamweke ga kũigana ga kuga nĩ gũgakorwo na change mũthenya mũna rĩrĩ, na rĩu mabuku marĩa mararĩ ma tene ũkameheria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkũgĩa na ũigĩrĩrĩku mwega, nĩ gũkorwo na implementation njega, na andũ na ciana nĩ cikorwo cigĩthoma mabuku marĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthoma. Bwana Quality. Honest, Bwana Honest, no nyende tũkĩrĩkĩrĩrie uge atĩrĩrĩ, ũngĩcemania na Matiang'i ũngĩmwĩra atĩa? Uhuru hihi nĩ arerorera kana kwĩ mũndũ ũrerorera wa kũu gwake, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ korwo no njamanie na Matiang'i, Matiang'i thĩinĩ wa hĩndĩ arĩ minister wa education, kĩndũ kĩrĩa achievire no igeranio, ũhoro wa igeranio kũiywo, ndamũ-congratulate mũno, nĩarutire wĩra mwega, igeranio cikorwo na njĩra njega. No ũhoro wĩgiĩ mabuku agũire, niĩ ingĩtua kũmũhe no ndĩmũheire 2%. Koguo ingiuga tũcoke stakeholders ciothe tũikare thĩ, twarĩrĩrie, tũbange, tũcokie mũtaratara ũrĩa warĩ ho, harĩa harĩ na mahĩtia tũthondeke, nĩgetha tũtigĩrĩre ciana citũ nĩ ciaheo quality. Nĩguo. Thank you mũno, Bwana Honest, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa Wega mũno. muoyo, ndũkũgeithania Thank you na mũno. Ikuru. Ĩĩ, nĩ ngũgeithania. Ĩĩ, na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo Kameme. Ngai amũrathime mũno. Thank you Ndakena. mũno, Bwana Honest, na nĩ njũĩ nĩ tũgũgũcokereria rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ mabuku na maũndũ marĩa mangĩteithia ciana citũ. Thank you, mwĩrori wa Kameme TV. Tuma na Bwana Honest na rĩrĩa agĩtwĩra thĩna ũrĩa ũratũria wa mabuku, na twĩna ũma atĩ nĩ megũcokanĩrĩra na nĩgetha mambĩrĩrie o harĩa mbaranginyo na nĩgetha ciana citũ itige gũkorwo ikĩũrĩrwo nĩ mathomo.